nĩ mĩgũnda mĩnene mwena wa Ikurungu ward-inĩ ya Karitidi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩtiganĩirio ĩtarĩ na mĩmera kumana na tharĩkĩra cia nguo. Na kũringana na ikaria gũkũ nguo ici irauma rũĩ-inĩ rwa Sagana mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya, na kũrĩa irathũkangia mĩmera gũkũ igatiga hathara nene. Nguo nĩ tũthumbũrĩte tani ndĩ mũndũ nditabatiĩ kũhoya gĩa kũrĩa, nĩ ndĩrarĩmĩte mbembe irarĩ njega mũno, ĩrokire ĩraciria ũtukũ ũmwe ciothe irathira arĩa ngwacĩ ciakwa irathira, ĩrarĩa mababaĩ mothe namo marathira, ona marigũ no ĩmunyĩire. Rĩu ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, mũthuri mũtũriganĩtie haha nĩ ĩratonyire kiugo gĩake ĩrakua mbũri na ĩramĩũraga na ĩrarara o hau kinya rũcinĩ, ĩraumaga hau kĩroko thinacara tũmĩroreire. Tondũ ĩraumĩra thinacara kana thaa 11:30 igoka ĩkarĩa indo citũ ciothe, igatũrĩra mĩrĩo, igatũrĩra mbembe, igatũrĩra marigũ, kila kitu imekula. Sasa nĩtũrahoya aikari maugĩte atĩ maraikara na hao kuona atĩ nguo ici nĩ iraingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ, ikananga mĩmera yothe na gũtiga hathara nene. Atĩ nguo ĩrarara hakuhĩ na ithuĩ, ĩrarara nginya rũgito rwa nyũmba, mũndũ ona ndangiuma thinacara, mũndũ arakorwo nyũmba. Rĩu ona gũkũ gũtirĩ ũndũ ona nginya mũndũ arahota gwĩka, tondũ rĩu ona nginya kũinũka andũ marainũka tene nĩ ũndũ wa nguo. Rĩu ĩroka ĩgatũrĩra indo ciothe, mĩgũnda, mĩbabaĩ, thũkũma, kĩrĩa kĩothe mũndũ ahanda, nginya kĩndũ ona wahanda ona kĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrakorwo gĩgĩikara mũgũnda. Na tũrĩa thumbũre gũkũ mũno nĩ nguo, ona ti ĩmwe nguo ici ikoragwo irĩ igĩrĩ. Rĩu tũtikomaga tondũ yumĩraga o thinacara. Maugĩte atĩ ona thengia gũkaĩra rũhonge rwa KWS gũtirĩ makinya monete moetwo, makiuga atĩ nĩ ũndũ ũracogereria ng'aragu matũũra-inĩ mao na thengia wa arĩmi gũkorwo mena kĩo kĩnene mĩgũnda-inĩ yao. Ona thutha wa arĩmi mwena wa Ikurungu kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo mekĩrĩte kĩo kĩingĩ mĩgũnda-inĩ, maugĩte atĩ kĩo gĩkĩ kĩao gĩahota gũkorwo gĩkĩũrĩra thĩ thutha wa nguo ĩno gũkorwo ĩkĩmagagia, gũkũ magĩkaĩra rũhonge rwa KWS gũka kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikurungu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.